Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kaida kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kigo kia Ngai wa gikeno gitu, Ngai ukenaga riria twira akenu, Ngai ukenaga riria turasmairo, Ngai ukenaga riria twina hinya, riria turatherema na riria maundu maitu marathie wega. No nginya tweherie maheni ma shaitani ati Ngai ni Ngai wa kunyaririka maithori magathi mona rita niguo no ndirakirega. No Ngai ni akenaga riria ciana ciake ciengenu. Ngai ni akenaga riria tureka ate riria turaruta ngemi riria turauga tugicakayaga ni undu wa ruo na mathina na mamuturire na kiaca. Ngai ni akenaga ni undu wa gikeno gia ciana ciake. Iyo ni koretwo topic gitu na no tuguthie na mbere topic yo muthenya wa umuthi ndetike Ngai ni guturathima. No ndirenda twambe tunyitane na Heze Ndung'u. Heze Ndung'u na inite nyimbo nyingi thaka na njega na ndatumuro tuine rumwe rwake na riu ni rwimbo tui nyimbo ya tuinaga ati nyimbo indo matoi wagicinaga kinya matuko macio matene ta riu ndaruinite na ndarendete muno wirago muthenya uria munene ndeiragiria ni hakuhi gukinya na ndetetikia ni tukurathimwa tumiririo tukina turi hamwe. Heze Ndung'u muthenya uria munene nderiragiria uyu no wakinya mwathani arogocwo na ritwa ria Ngai witu riroteo. Hallelujah. Amen. Ekera guo cia kigoco no thukule hani. Hallelujah. Muthenya uria munene ndiriragiria hakuhi gukinya uria ni aririe Ngai ni aku gucoka kwa mwathani murenyo werire yo thamaki wa iguru nikuheririe tondu uremi wanyu niithimue mirango ya iguru nimiige ndaturaga ndimwiraga na nyimbo ciake njiguire na muthenya niguo uyu no wakinya mwathani arogocwo ritwa ria Ngai witu rirotio. Ini mwathani wanyu aria mutetikagia na aria mutetikagia mutio mwakime na waria metikagia mwene guoyo yugana ithekia homa turaturekwo werire yo thamaki wa iguru nikuheririe tondu uremi wanyu niithimue mirango ya iguru nimiige. Muthenya uria munene uria twiriragiria mwathani Ngai witu agirogocwo ritwa riake rirotio. Ya gitaha mai mwathani akimuoya mai makunywa ucungi akimwira wi Muyahudi nathie Musamaria ukiuga atia mwirire yo thamaki wa iguru nikuheririe tondu uremi wanyu niithimue mirango ya iguru nimiige. Amen. Rwimbo kwagira rwimbo rwega muno rwa Heze Ndung'u muthenya uria munene ndiriragiria wi hakuhi gukinya. No muthenya ture muthenya ucio na tuge muthenya ucio no wakinya muthenya uria munene ndiriragiria no wakinya. Riu rwendete ndirikanaga riria ndahikanagia miaka mingi muno mithiru muthenya ucio rucio rwimbo ndokirire na riu ndakire kamwana kanini ndirakimenya turari horo wa miaka ikuhiriirio 20 na riu ndakinya hau ni ndambiriirie andu aria twakire na ngikimera tuine rwimbo ruru twarwarurire muthenya uria munene ndiriragiria niguo uyu ni wakinya ndikihikanie niguo ndaruinaga ndagikenire muno niguo ni rwimbo ndwendete tondu ni runyonagia the importance of a day kana gikeno kiria gikoragwo kio thiini wa muthenya uria Ngai atuhete. No muthenya tuthome ciugo cia Daudi no kuria Psalms 118 kana Psalms thaburi 118 ungithoma muraini wa 24 mandiko magogo muthenya uyu ni Jehova utumite ugie ni tucanjamukei tukiukenere. Niguo mandiko magaga this is the day that the Lord has made, we shall rejoice and be glad in it.
umuthi ndirenda twarie uhoro wigie kuona gikeno thiini wa o muthenya he mundu wanjiraga ati ni kuri andu ma approachaga kiroko na in different ways ni kuri andu mokagira makaga woi ningi ni gwakia ringi na ni kuri andu mokagira makaiga Ngai ni mwega ni gwakia akona oroshini tari opportunity ya Ngai gugwika undu mweru ni nyendaga kwira andu ati maundu maria manene Ngai ageka thiini wa muturira waku matigati kispania miaka 10 wone niguo cio iyo uria tugiana kina countdown 10 9 8 7 asha Ngai ekaga maundu make na compartments twitaga o muthenya na nikio ari wega kukaribithia kana kunyita ugeni muthenya mweru wina gikeno no horo wa expectation kana horo wa gweterera njiraga andu riria kamwana getagwo Jusufu gaturite njera ina kanithe takariganiire it did not take countdown ya miaka 10 nigetha ririkanwo etirwo rucini rumwakirwo nduke na ni uretwo tondu muthamaki wa bururi ni arotete na ni tuiguaga ati we no uyu kihota gutaura iroto na reke kwire muturire waku ndugateki countdown ya miaka 10 kana miaka 5 kana miaka 4 nigetha Ngai augarure uhapenaga within a day muthenya umwe ugakinya ukirwo ni kuri kiroto kirotetwo no uri ukigitaura nowe ugataura kiroto muturire waku ugacenjia tondu Ngai ekaga maundu make thiini wa compartment ciao muthenya ni toyu ni wakia ni gwakina na riu tukorora approach umuthi uri ura approach te muthenya wa ira acha uyu ni muthenya uria Jehova atumite ugie ni tucanjamuke na tukenerere ni gukoragwo na responsibility on our part ya gukenerera o muthenya na gukorwo twina expectation ni kuri njira Ngai atuceragira nacio no tutimonaga tondu ni twamenyerire guikara muthenya o tori ungi uria kurahanaga ira no gukuhana umuthi na no gukahana rucio aca Ngai ni agaruraga story cia muturire wa mundu within a day Ngai ni agaruraga miturire within a day ona Musa oratura kwa Jethro miaka 40 muthuri wa miaka 80 ambiririe wira wa kurithia 40 kugeithia tugondu na tuburi na kinya gituika used to the routine no njira no ririkano umenyerete your routine ni umenyerete gukira ugathio kahacu kahwaine we muno gukoma rucio uwe niguo Musa aturaga no muthenya umwe wa mithenya akiona kihinga gigiakana riu the problem is ndui kana kihinga giaku gigwaka kana umuthi kana gigakana rucio ruguo ni wega kwerukamaga every day ukanyita ugeni o muthenya wina gikeno no horo wa gweterera tondu muthenya uyu ni Jehova utumite ugie ni tucanjamuke na tukenerere niguo kiugo kia Ngai giatwira kwerukamaga muthenya as if it is a different package of a gift itakiheo kia ngurani kuma kuri Ngai mandiko magai maturathoni kuri Lamentation na rwetagwo Macaka ya 3 muraini wa 23 na 24 ati tha cia Ngai ikoragwo iri njeru orucini Ngai ndaturirikanaga umuthi uria aratulirikanite iyo kana uria atulirikanite September last year aca aturirikanaga with a newness of mercy na no nginya tugie na ngoro expectant ngoro ciena kirigiriro nigetha tuona irathimo cia Ngai ikihanika thiini wa mithenya iria Ngai atuhete na nijiraga andu ritwa ria Ngai ni angiathurire maritwa maingi muno ma kwita and as long as tukwe maritwa maingi muno ma Ngai no ndaugire ati ritwa ria kwa njitagwo ira kana njitagwo rucio ndiragwo nie nduire na githugiragwo I am umuthi ni ati ungienda gwikire umuthi ri ungienda gucerere atia tiga ku approach umuthi na marakara maira na mangurika maira na let down cia ira ina kana ki na marakara mari urari namo na hangover cia ira aca approach every day with the newness of grace tondu uyu niguo muthenya uria Ngai atuhete ni tukene na tucanjamuke thiini waku kirathimo giaku my brother kirathimo giaku my sister gitigate ki countdown ya miaka 10 kana miaka 5 kana miaka 20 kika happen within a day Ngai agaruraga maundu within a day
And the same thing happens. Here do more kagira men a lot of hopes. No, unfortunately, and we know these are things happen. Those are things that happen. Narikoro twaubora na tugete uyu ni muthenya uria Ngai atuhete ni tugukena na tusajamuke thiini waguo tondu ni kuri na package ya irathimo Ngai atuhete thiini wa muthenya o mweru uria Ngai atuhe muthenya wa muthi. Ni kuri handu ndari mucemanio na ni hari mwiritu warutaga wira. Mwiritu ucio survivete cancer nyingi muno turaganio na mwanya na ni mutumia ni ingiathire tene ngiambagigana cancer ya rangi ambageherio rangi imwe niguo niki kiuma hau ni athie nda ni auma hau ni athie na kuria thutha ni auma hau aituhe rugano rwari ruritu muno tondu atweraga riu kinya horo wa gwiteithia no athire na mebira kuguo ni kwahingirwo na riria tuheagwo guo nigire ati ni kuri vasi imwe tu ikoretwo ikimwe hinya thiini wa muturire wake na niyo twathoma ati ni muthenya uria Ngai atumite ugie ni tugukena na tusajamuke thiini waguo agituya ni ukagira ena assurance muthenya tuthondeketwo ni cancer muthenya tuthondeketwo ni mathina maria ndirathie through muthenya tuthondeketwo ni my boss muthenya tuthondeketwo ni maundu maria urarwa namo uyu ni muthenya uria Ngai atumite agwe na angikorwo Ngai ni atume muthenya uyu gwe ni agie ugie ni tondu ena purpose ena mufango na muturira waku. My brother, my sister, giki ni kiheo waheo ni Ngai kia muthenya mweru tiga ku approach muthenya wa muthe tawaira o approach with the newness of mercy kana uigo hana cia Ngai iria tukinyagiria oroshini na likitwa ina rebororo heze dongo iyo no koro muthenya uria munene ni turamenya ni twetereire no tuge muthenya ituria ndakinda ya menya na damu rwa ndaina muthenya waku wo hiki miaka yo mingi muno ndokirire ngira andu aria twarugamagera nao twambirie koina muthenya uria munene iragiria niguo uyu ni wakinya ndikehikani ngigithie na mbere riu nawe ri ukoina atia ukwira Ngai atia regarding today regarding muthenya wa muthi tucokere heze ndungu na rwimbo rwitu muthenya uria munene wagikinya Jesu acoke mwathani agocio na kaithia gwika maundu manene thiini wa miturire itu tondu ti thiini wake mwathani arogocio ine mwanyonire kiruta wira muingi mukonamo kiruta wira muingi atuonania agiyukia Lazaro wa Bethania mwirire yu thamaki wa iguru gukuhereire tondu uremi wanyu indi mwe mirango ya iguru nigeige muthenya uria munene niguo uyu ni wakinya uria uturaga wetereire Ngai akurathime Ngai agarure maundu maku muthenya ucio ni wakinya ritwa ria Ngai turirotio haleluya Jesu acoke uria niwe ariire ngoro-ini yaku gucoka kwa Mwathani murerio iracuire ndimwiraga rĩrire yu thamaki wa igũrũ gĩkuhĩrĩirie tondu ũremi wanyu ĩndĩ mwe mirango ya igũrũ nĩmĩhinge. Hallelujah. Mirango ya igũrũ nĩmĩhinge. Rwĩmbo rwega mũno tũrainithio nĩ Heze Ndung'u nĩainĩte nyĩmbo nyingĩ thaka na njega na rĩu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo icio Ngai witũ angĩrotio. Yunesi gathara Ngai akũrathime. This is the day that the Lord has made. Approachega muthenya wothe kera Mwathani, this is the day you have made. Ndigwĩtĩkĩra stress cia ira kana cia last week aca kirathimo kia Ngai ki hamwe nani muthenya wa umuthi. Karathi Halon, true, this is the day that the Lord has made. I choose to rejoice and enjoy today regardless of the challenges. Hiyo ni testimony njega muno my brother. Na Ngai atuteithie tu approach every day kinya muthenya wa mwisho witu tukeraga Ngai, this is the day that you have made. Na nitugutura nitukupurpose gutura tukenete tutigwetikira kuputwo down ni mathina tondu Ngai ni akenaga ni gikeno gia ciana ciake. Reke tuhoe na ture Ngai atuonekanire muthenya uyu wothe. Nitwagucokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarithia na gũtũmĩrĩria
na kigo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na waturirikania atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũũthondekete, nĩ tũgũkena na tũcanjamũke tũrĩ thĩinĩ waku. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũririkania atĩ irathimo ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ citiũkaga na mĩaka ona kana mĩeri ona kana ciumia, ihapenaga o mũthenya. No hoere my brother na my sister arĩa makoretwo magĩgweterera nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani, ũngĩmahe ngoro expectant, ngoro cigwetereire, ngoro cia kũmenya atĩ no ũgarũre mĩtũrĩre yao na mũthenya ũmwe Mwathani, atĩ tũkũrũ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa matũraga metereire mone kĩhinga gĩgĩakana, tũkũrũ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa matũraga metereire nĩgetha metwo kuma korokoro yao mathiĩ magataũre iroto icenjie mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima, nĩ ndarathima mawĩra mao na biacara ciao, ndarathima family ciao Mwathani, ndarathima motungata mao na maũndũ marĩa marakwĩhokera ũtuĩke wa kũmonekanĩra no tuĩke wa kũmeka wega. Tũteithie kũmenya tũgarũraga mĩtũrĩre itũ na hinya wa o mũthenya. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarithia na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai na nĩ ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo na mũtikariganĩrwo. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Nĩ ndĩmwendete na mwĩkĩrathimo. Asanteni sana. Mũtindie thayũ. Thengio nĩ kũnyitanĩra naniĩ.